ungikorwo wi mutumia umwe tocio tugagiko celebrate atumia aria matari wiru matire makoro maticambanagia makoragwo me roho safi tukama celebrate umuthe thiini wa studio tukiri na ndagitari wa Riandachu thiini wa foi wa Rikiratha tugukorwo tukiaririria Riandachu live tugukorwo tukiaririria uria ugukorwo ukiongerera mayu hatari gukorwo niki uradora uguo Haya twirage Wambui kundora arandora ha akaigua uria nyendirie tugukorwo tukiaririria horo wa Riandachu pure hatari chemical pure uko sawa kabisa eni thina wa ciari urehagwo ni kwaga Riandachu kaingi na Riandachu ni rithirire muno thiini wa atumia ona tukuri atumia matoya ati ni atumia ni makona Riandachu na thuri nao na gugagiuka na andu aingi muno mararehe solution imwe igagiuka guthukiriria piu tondu ciina ndawa nyingi muno makiria dobere diary Riandachu ri ndukigeithania ha kamera namba imwe thengio muno murori wa Kameme TV ngatho cia mwanya kiroko kiega twarahura mwene nyaga nigetha twari maundu megi ogima mwega wa mwiri na umuthi otogwo waigua tukiaria twari horo wa kurugamia ruriri na ruriri utigirũgamia andu matari na Mandachu utigirũgamia andu matari na family utigirũgamia mici tari mikenu tugaga mutumia ajagiria gukena hindi ya muthuri wake aigua jambeo mukubiria wayo ye sawa sawa uguo arikora maundu macio magukite wega muno uguo twacokia ngatho muno tagwo ndagitari Ngechu wa Wambui kana Ngechu wa Mandachu kuma kliniki cia Better Health kwa kutaka Kayole Masimba hau niho Better Health ikoragwo kureirwo Kayole Masimba na ikuongoragwo ku uguo andu akayole maji ya ngugairie muno macokia ngatho muno tondu mauga Kameme ni mambo yote tondu ku gutire akegwire he maundu maingi muno maragiririo rungu wa metha mangi magari ona uko thutha wa hema mathuko maria thutha wa hema gatumari ha mbere ya no ukorwo ukiandika nigetha thome uria wiguaga gutire mundu witagia murimu agiko wina thina nasema ndio daktari akutibu si ndio twambiririe mathina macio marehagwo niki thina wa Riandachu niki wambe twambe to understand Riandachu niki Riandachu niki ukia ya ikoyo ya kuga Mandachu Mandachu ne hinya na ru in the sense twenda kwa horo wa hinya wa uciari watumia na hari athuri atumia ne magaga Mandachu atumia no magaga Mandachu githugu gitagwo libido athuri magaga makona libido atumia ne makona thina wa libido muthenya wa muthi ingera twikire utheri muno tondu twakugwira mutumia ngatha twakugwira mutumia ti mukenu tondu njamba yake ne kiri atia ne gwithirie timu uguo na no nyere twariri maundu ma tugi atiriri hindi muthuri niki ni tungiuga muthuri sawa sawa ni tungiuga ati muthuri uyu ena thina wa Mandachu reke tutige na ngano na misconception nyingi cia gwiciria ati njamba iri mabuti manana cia gwiciria ati ni o muthenya kuma mande nginya kiumia o muthenya mabuti mana na ni horo wakora nginya andu makinywa dawa cia Viagra na andu dawa nyingi muno tondu riri ntwekirwo meciria-ini maitu gwiciragia ati muthuri uria wikaire ni muthuri ni gukufi akufagia itura riu riothe rikamenyekana kwi mundu urakufia kuu tondu njamba irathi mabuti maigana mana kana manana o muthenya kuma mande nginya kiumia mundu umwe ti mbogo ni maheni Riandachu niki Riandachu tugaga ni ndetaga dynamic shot icio ni atugaga cigiko citha tu wiki imwe they are good njamba yo isawa gifuti kirahinya na njira njega eka umuthi ni Monday one dynamic shot umuthi ni Monday Wednesday iwe Saturday no arehire misconception ino ya kuga ati riu mundurume ni arime mafuti 10 ni andu aria me biacara-ini ya kwendia dawa icio ni ngano na ile tu ya maenda ukenda kuruba mundurume waku atwenda na kuona pornography kura andu me biacara-ini mageka video cia pornography ukona njamba uria arakufioka we mutumia ukaje kwira muthee waku ehe kumuya pressure kumwiraga ehe nona njamba uria kufirie guku maundu maya rathi na njira njega no we mundurume namba cigana we mundurume wa thaa cigana we mundurume kae mubuto na indo wenda ku diminish kumuonia uria mundu munini muno uria mundu utari wa gwitikirika tondu ni wonire pornography gutuma emene no undu uria wi wa mana uria wi wa mana ati mundurume umwe ndaguna ukorwo ena maundu macio maingi na nikio koraga ona kuri thiku iria njega cia ukorwo andu magicabana mutumia wake tio muthenya ti Monday nginya Sunday hau andu mabe manyite wa keri ti horo wa mafuti macio meragwo anga maingi manana ti horo wa mathaa macio meragwo ati njamba ti hau mathaa meri igika atia na njamba ino he maundu mangirutaga na nyumba no iririhwo mundurume eke njuge na thuri mabe manyite hana atumia manyite muthuri to uri Riandachu peke yake muthuri ni ari ha bills
muthuri ari hafithi muthuri ha nyumba yake security muthuri ni motivate aciana ciake na gucionia muturire mwega wa future muthuri ni mundu uratanyugithia ni aciari yake na andu aingi muno aitura society uguo ti agucia ati mundurume no Riandachu peke yake mundurume ni arorwo na njira ingi tutia kumwiciria ati is a sex tool. He is not a sex machine. Muthuri he maundu maingi angika na muthuri ni umuhire pressure ni umwarire miario miuru ni umurumire na ingiria nyumba waji kumuria wa mutakiumbani na ingiria nyumba wa mwira ciugo stari cia kumukenia uracoka we expect mundu ucio agie ndugu nawe atia Mandachu kana uhoro wa Riandachu ni uhoro wa gikeno hindi andu eri me hamwe maiguithaniirie tiko ciothe hindi ya maiguithaniirie hindi ya mena gikeno tondu ucoke cokanagiria andu hamwe hindi kana ni wamenya uhoro wa sex netie gwiciririo ati muthuri ri kana mutumia ri ati no kwira mundu na ngore we hariria yani ta language itari njega ati ni urathi nayo ku approach mutumia waku hindi ya mwathi gukena nake no aguo nuko ni kindu gibashagirirwo ni kindu kidriveagwo kahora ukamwita ka message ukamwita beru cine ukamwita sweetheart tamenda kinyere na ndira kumiss koguo kuri Riandachu na ritabataraga ndawa gori atiriri Riandachu watigane thiko ici twahengecirwo twanjiria kuheo ngano nyingi ni kaigu kamatu magira ndawa ikora mana nyici na mena ciana 15 na 20 na 40 niki matumagira na matietagwo be na matietagwo no reke ngwire na watumia hima hete athuri ao gitio muno na muthuri endaga gutugirio massage your man's ego iyo ni othiri ya mbere wambe umassage ego ya muthuru waku onoko ne elemeta gogatiro kana magetwo ndeto nyingi mwire mundu we niwe mundurume we niwe njamba we ndio kusema we mundu wa bazuka mutugirie mwire he njamba reke ngwire ona ingiona kaitu wa ikunira ritho ni no njorage mundu bazuka ndindo bazuka ni mukubiria mwega bazuka ni opposite ya pistol riu ri gwenda utaria ngwire atiri mundurume ambe amasajo igo yake ambe eigwe we niwe njamba we niwe muthuri ona mundu enda gutisha mutumia wake muthuru wake ona igira bedroom oka we mutumia wetu ni uramaka ni njamba no ria ikufagia ona gatua ni urora guthaka ati ni wamiurira hi ati ni ngura ugatuma igo yake ya babatire ajiria kwitikia ati bazuka ni opposite ya pistol haya atukambia kora we mutumia ri ugetua njamba no uria gukenagia uria igua muci waku ugicoka na njira njega wa mukenia wa muonithia ati we no iganagira ri na gekaji gwitikia ati neka atia ne gutuma wiganire onawe kwambia kugia na bazuka na kwaji kuya mukubiria na njira njega riu ri twambire enake mutumia nake atakoragwo na Riandachu atumia magia nyamu itagwo female sexual arousal disorders macio ni mathina makorwo ri ndarahota ku arouse wega mwiri wake ndwahota ku communicate na njira yegwete hormone ciake ni cirehire thina ringi mutumia anagia infections anagia ironda anakorwo na discharge anakorwo na nyamu citagwo genital warts onake kwaririo wega gutingituma uri hodorete rĩrĩa mutumia uyu akorwo ena nyamu citagwo genital warts ni infections irehagwo ni human papilloma virus HPV ikoraga tunya mutumia gakuo kaingĩ thĩinĩ wa janene kuria uceni wa mutumia wakorete mutumia makuno tuona gakuo kaingĩ hĩndĩ ya muthuru waku akakuria niki mundu gakuo kaingĩ kauma gũkũ janene niki kwa hiyo atia yani ukaji kumwirania ati ukamuria wewe mutumia kana we no yani ona kana kumudharau ni kumudharau niguo ndego ciugo icio uramwira ukamuria he iyo ni miratire gwiti uguo yani ciugo icio uramudimish wikarite ati icio ni tayari cienda no me atumia tondu makire ciana ri ndaya ndio kweho na kaitu kaya kanini hena mathina arigia hena no arigia shape yake no irithuka nyama yake ndio ko enyitete ota ya kaitu kaya kanini no no waguo nuko we muthuru wake ukimu understand mutumia waku hikirie ukamenya mutumia ni mutumia na mutumia hena gitio kinene sacrifice atumia mageragira mama kigia ciana maruo maria mageragira na risk icio the makoragwo magithie through no na we mundurume no ka nyumba we tondu we ikarite hau na gathuti gaku uria wari no guo ri thiko icio ngwana hota kwenja nderu wega na hota ka njuri yaku kadai na fulani we no ikara na njira njega na hota guthondeka kinya ndwara uka mucie waku kaje kutharau mutumia true ukamuria t-shirt yake arikito Ngechu wa Wambui tosha no ema t-shirt bage atumia mekira na tondu makiri mucira ringi ona gutigima na kuke gagikirire ema t-shirt twa mahya hindi ya campaign maraihu uguo no rikira gucoka gathikire nehete ukora riu nikiwekiraga haria mucii na watumia na ho makirore kiria maikira mucii horo cio ni ukora wa matiri mundu wekirite thigenge ni ng'ombe ni tumaga muigwe uru nguri atiriri mutu we kiria gicoka ithu tugaga muthuri thigenge ni ng'ombe na wendo urokira ku muthuri ambagiria wendo wake maitho na nikio ona mwina muthuri waku njamba yaku no na ehuguro uguo niguo ene ndebe thio mborete go mwihuguro
itingi gutira cikihurwo ko ne ngari tondu o mung'ang'ania hatuka njamba ekehura kai mukiuragira andu aingi atia na ni muthuri ni wa kwiriria muthuri enda kiria arona na maitho no ti kuga atiri indi muthuri ndari a connect sex na love wendo na Riandachu mathire ma connect athuri njamba yo ndiri yanyita ati muthuri ni athia he mundu uria endete muthuri athia he mundu uria maitho make marakenio niwe ndakonektaga ti wendo ngori atiriri wenda kunjira athuri aria mahanyaga ni mathuri tatumia ti mahe ti horo tajira kwanza tajiro ti horo ama muthuri enda mutumia wake na ngoro imwe na kamwenda endete pio na hati undu ungi oi no athie nja mecia na nja ni tondu wa kwiriria maitho muthuri thina wake uma kuhingicwo ni maitho angihingicirwo gwake ndakauma ndagitire maitho ni ahingicirwo gwake ni maitho mutumia ni ekire wega mutumia ni ikare hau uguo wega na gagithamba wega na gathoga cwiri wega ekiraga kuo gwakinya mathaa macio ma hwaini ti uri wikaraga ati uhonokire nginya bedroom uri ona gitamba ya kiria na gwiraga atumia uguo na kuguo bara na kubara tuago uguo no mucii mugithiaga bara kumakora aciangi tutithiaga kwa ni gwikora tuthondeke Riandachu uhoro wa athuri ndungihotekwa tutingihota athuri matingihota guteithika no athuri guti andu ehokeku ta athuri na wendo athuri mati ya wendo ati ndu muthuri ndangija wendo wa mutumia wake muthuri ndangija ni wendo maita meri mundu uria ukomana mundu kana uria uconnecta sex na love ni mutumia ungira mutumia athie nja yake hiko nderete muthuri wake ndagacoka no agicoke no nderete muthuri aturaga no hinga nyumba acha ti uhinga ni uhinga mutumia ndongera andu at the same time for one no atumia ona matiendaga ni guthie mathie ri mathia magathie mutumia ndangithie na mundu atendete ni no nigetha mwende ri ikoragwo i process iri atwaritwo ni muthuri no sikoshi ndito tondu atumia makega maundu maritu muno athuri ni kuri athuri oru no athuri aingi percentage ya nyingi ni ega ni ku misunderstand ni atumia ao ati tondu muthuri no wona bena mama youth haria kana mena mutumia uria mathia na kanitha ugeciria ati ni endire mutumia ucio muthuri nda connectaga sex na love uguo ndangiura gwaku tondu wa mutumia ungi ketwambe tutige na uhoro ucio wa athuri ni aritu nyondo wa bazuka riu ri twereririe uhoro wa Riandachu healthy twamba wa twaiguithania undu umwe ati mabuti kurima manana ucio ni urimu Riandachu ni rimwe riega ibuti rimwe rihinye ni hinyu wega tondu kuri maundu maingi mathaa ma rucini gukira taru imagine ati mathaa maria njukie ngiukaha ati nyingi thaa itari afata ngoro de curi ngi ati kuria muci ni thaa igiri ngikinya thaa 3 ni njiki atia ni tucungire tucokererie riri ndagitari uria ungi naturally kuri andu mena mathina kuri andu magirire guthii thibitari moke makuone no kuri andu mangiricokereria Riandachu riao ricoke na kuri andu tiga riu mau bazuka ona haha ikinya rimwe ni araremwo angicokereria tia naturally muci mundu ambe understand thina wake tondu thina wa Riandachu tuganagia maita mana ni kuri mundu wa PE ni premature ejaculation acio ni andu aria macukithagia thii bara ni mundu aguthia kayore aingira forward traveler ikinya stadium ni acukithia thii akinywa muthurwa hau akinya muthurwa athire macukira handu hariko hau acio ni ametagwo APE ni kuri angi anya mwitagwo ED erectile dysfunction ucio ni mundu uria aingi makoragwo na mathina ma cukari pressure weight itari na njira njega ringi ni marigire mathina mangi ta arthritis ulcers mena pain mena depression wakora mundu ucio ni akugia kindu ta impotence ati ndarahota rise to the occasion ndagia na kitagwo sluggish erection maundu macio uguo nyingi ni kuri ungi wenye mwitagwo venous leakage ni mundu uria ni echochaga muno guku mtaani no hindi ria arirwo giathi hindi ria njukua ya mbo igongona rithi na mbere njamba igakoma ni kuri andu angi me mathina mangi metagwo low libido iyo ni ya kawaida ni njamba ire tura iciriria ati no nginya ithi mafuti manana niguo njamba ingihota gukubia na njira njega ikubia riega rimwe uguo ri ni riega njamba iyo ni igari nake mutumia oko muthuru waku ndakinyaga maciba akinyaga ha Jogoo Road tia gumwetera hau ati turi mutire ona yo koka mutunge ni gwagaci mutunge ona ko ni don home mubukuhaniririe tondu riri nikora kwa thuri mama nywe dawa cia Viagra makanywa dawa cia thukia pressure ndake gwira wagaci tondu kwina njira nyingi muno andu mathoreka nacio okora mundu athie chemist ni agathie akuga he negeraga kabulu pill akameria gatawa gaka andu mamerio akareka wagaci wambe gateithagiria ngoro yaku kuhura thakame ati atumia metikire gutunga thuri ao macamanie tugutira ati okoro we uturaga stage umwe entereire doni na kinyaga muthurwa
okoka kidogo thondeka meciria maku athiria kumenya njamba yakwa ndikinyaga guku ikinyaga haha Jogoo Road kuhiriria uyu ni urimu ni urimu ucio njokoke okoka mucamanie ugwagowe witikire muthitha pare imwe otherwise ungirora muthuri angiritagwo peke yake na Riandachu mathina mae kombe maingi muno thini wa mici gutie muci engeikara haya kuria atumia matari ma enjoy Riandachu tondu turakiaria na ruga itaragika ati ni undu wa maundu matiganite ni kiroko mutumia agirire ku enjoy Riandachu atia kuri andu matoi mundu ni agirire mutumia ni actually atumia ingi makwiraga njamba ni uri humbira maundu macio ekatia warikiria no mutumia aguru kumenya atiriri Riandachu riri actually rihapenaga muno he mutumia uguo ni waguo ni uko aikena makiria na mutumia ni aguo ni ku appreciate na gukenerera na gukorwo onake we mwenye agikena tondu Riandachu riri ni riao eri uguo ni riao eri na mutumia ni akinyaga kwira ndugira mundu uhoro wa orgasm akuria ni what's that kwina mundu ungimuhyo nyamwita squatting akuria what's that gukinya mutumia tuga gukinya gukinya atumia ingi mati gukinya na ingi ona matimenyaga na ingi ona maugaga ndagitari ni ndiramia niki kuma shiti ciakwa cia huanire tondu gukinya kwa mutumia ri hatari na murimo ri gukoragwo gwiki kiongo hakiri maundu macio mothe ri makoragwo methaini wa mutwe wa mundu tuaga Riandachu ni psychological ni uhoro wa hakiri ni uhoro wa meciria uguo ni wega we prepare na ni wega umenye mundu amwe nake ni mundu ya wendete hindi wena mundu ya wendete ri ni ukinyaga na ihenya ni ukuhagiriria actually ona athuri ingi makoranya mwe tugire pi amacikuthagire habara aingi ona ni wendo koragwo kiri athuri ni mamaindagika ni wakinya kando na kinya muthuri responsible ni aguo ni ku mind no ni gukiria ngi na tondu acio iria matinde makirwo aha ri ni tondu wa gucinwo ni makiragwo o hindi wathi tugire Riandachu very sensitive ritiendaga ona ngui igikuga ritiendaga manegene ritiendaga inegene ona thimu ndendaga gufuracio rekio njugaga mundu bedroom ni atia ukana thimu thimu ikara tondu ngifuraci hindi ria mwigo ngona-ini ungifuraci thimu uguo igwa njamba yegwatia na hindi ni mathina makigeire ma mwiri ati Riandachu ni sensitive riu ona iria Riandachu itiendaga kindu giothe ino Riandachu ta kuria gwitu tondu ni gukorwo na heho nyingi muno utuku ri Raigo ifatiri agamba kaka muri gwa tandu maragira iguru tondu wa homa mafati by my contract Riandachu ndabeka gwa he ndaigwa ta kwa andu maragira ko mafati guruke ngarore kana murango kwa igwa ta waga baka kwa igwa njamba ni gathia koguo ri ni short row gatiriri ndugecirie no undu wa mirimu hariririe mundu psychologically umuonie wendo ukorwo nawe ukihariria aikorwo mwetagira ndoni na ndacukaga ku okoka nigetha murikie magongo aiko nyumba yanyu ndiri na kana nyumba ya igongona riu ndiri na environment njega thondeka environment yaku kia mbere mungihota hakona bafu hakuhi tugire utheru na Riandachu cithia haha kwa haha mundu akiingira kuria miringiti-ini wa mbere athondeke kanua kihera gitie ukorwo ki hau mundu ethambe na njira njega nigetha ora guthia guthiginira mundu haria ati mwihumbirage mutwe andu ingi mehumbira nginya haha tona gutikwega ni wega andu mathondeke environment ya Riandachu eke mundu ucio aguciririo ni ucio mwinake okore muthuru waku aguciririo mutumia tondu urakora andu ingi taru athuri thiko icio ria mareka otia guthiete gukugwetera mathi makabatumia tawatu tagwo blue pill makameria hwaini okerwo wako kumeria ithare mutana kinya kuria mucii tatu tuna side effect nyingi tondu tuge wina thina wa Riandachu mwameri gatawa kau muna igua nginya mutwe uri urahura muna igua nginya maitho matirona wega muna igua nginya munungo nginya mahigo ni mahingana umero ni arito kuigana ndugatha nginya kumeria kindu tondu pressure ni ingihire muno thiini wa mwiri waku hindi pressure yo ingihari umenye mukiha waku ni elastic mekiha ya ngoro yaku ni elastic mekiha ya thakame ni elastic na hindi ono wahuru thakame na hinya muno mekiha ni kwararama yararamaga ugu ona hindi ria wi no mukana hindi utanyuta gatawa karia ndungeta kuihuria thakame thiini wa mukiha ucio waku ugu ekobidi utumire kange na ni hakinya handu mukiha ucio warame makiria ati okwa nyuaga 50 mg mwenye uguranywa ka 100 nigetha thakame ikihurwo na makiria tondu mukiha waku no reka atia no rathi na mbere na kwarama mundu uyu akinya handu ndangihota gukona farm erection tondu waki tondu nigetha ugie na erection no nginya ukona thakame yake ya kuigana uguo ni yakora mwiri waku ndwahota kuihuria thakame na ndwahota gukona thakame ya kuigana na haha ni ukora andu makigia nginya heart attack ora mwana gire nginya mukiha ngani urapchire na no turikire na kia mathina maingi no heaga andu pressure yo ni mutumia kana ni muthuri we heaga onake atumia ni matu pressure no muthi uri ingitara athuri itu ndukanywe dawa tondu wa mundu aiko we mukenu you are happy leave it at that nguri atiriri umuthi ni wanywa gatawa kau tondu wa mutumia ni arakwirire unywa gatawa kau reke ngurie tondu ni nyonete andu ingi mahurukite marahurukira thiini wa nyumba cia gendi tondu muiri athuri acio mathia makoya airitu irabu ri kana kuria mamoya ri muiritu ucio ndumui wathi wa murogota tondu ni mundu wa kwiyendia muiritu ucio akwirire ugure dawa kanwe weira ha ni ho ndiroka
niho ndera muthuri na athuri manyite wega muthuri wetige kuo tondu wa mundu wakenie mundu gutire starehe cia wana tawe nginya ona muciĩ kuri ona bara ndurahota waithirania ucoke no wathi gwetha side hustle ndigane citagwo side chick wathi kwiyuraga tondu nginya uremeria gatawa aiko muciĩ ndurakihota ri wagithi gwetha na kuu njohere yake actually mutumia aguo ne go suggest tondu no ithiranirie muciĩ wega na riu ni arona nginya ni ukumuraga akwira ihe jambari lakini riu ni gwetha mundu wakundeithia no tu wira na mwiri waku na meciria maku tondu wagire magana 5 thiku cina utakura kiratu kiega ati ugethe kairite ucoka ukanyuagire dawa gakurage muciĩ ngucokereria Riandachu riega hatarĩ na mĩrimũ tondu mĩrimũ no ũrĩtwĩra kũrĩa tũgũka kuona nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩkorwo ũgĩka marĩa me within your reach magũcokereria Riandachu wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia wa mbere watwĩra nĩ thayũ wa mbere nĩ thayũ na communication yes ciugo iria wĩra mũtumia ũrĩa ũmwĩtaga na hau tikũmwĩtaga we ũkana gũkũ we nawe mũthuri ti akũragio mũtumia ti akũragia mũthuri waku ũroka ũthiĩte gwĩthamba kaĩ nĩ kũhagera ito niguo nĩ matiga gwĩthamba na ihenya reke makaikara ũguo kidogo ona no gũtuĩka ithu twenda thikũ ici mũthuri ethamba gerwo yani tondu waingĩra nyũmba ũguo ũnogete toka na gũkũ nĩ gũtharia evidence ya Nurdin Haji no nĩ gũtamba na evidence no tiguo nĩ gũtamba na evidence no tiguo kuona thuri akubako marĩ atheru ũguo mũthuri oke thiginĩte yenda gũikara akĩgetha agaithie ciana marangi na ciana athia bafu na akaingĩra bafu mũtumia akũria wathi bafu wĩthambĩte karĩ kwagera kaĩ wauma na kũrĩa wĩ kama kari amuri kidogo don't tamper with evidence na niguo tureka thikũ ici athuri maingira na igoti maraneana ni maikara nginya marerwo wĩthambe maĩ nĩ mahiũhire nĩ maĩkĩte nĩ mahiũhire kĩu nĩkĩo kĩa mbere kwaranĩria gwa kerĩ nĩ kĩrĩa tũrarĩa gũtirĩ kĩndũ kĩna ũrimũ mũru ta mũthuri akĩingĩra fast food true ati wona Ngechu wa Mandacu aguthũkĩte handĩkĩtwo fast food chipo sausage icio hamburger deep fries ciothe terecio muthuri wamukora ate ngũkũ ya gũthiũrũrũka no ĩgĩkire maguta-inĩ na deep fries ena chipo sausage tomato ciothe icio muthuri cio enda kũrĩa ke ngwĩre hau hatirĩ Riandachu ũngĩona narĩo na nĩrĩe kũhotoma kĩndũ kĩa mbere ũkwanjĩrĩria kũnora ũrimũ ũkorage njamba gũkũ ndekinyĩte haha ũkorage njamba gũkũ ũguo njamba nĩnenehire ndĩna mwĩrĩ mwega ndĩna shape njega ndareka mazoezi kĩndũ gĩa kerĩ nĩkĩo tauga ũhoro wa mĩrĩre reke athuri marĩe irio cia ũndũire muthuri breakfast we mutumia murugire tuma vegetables twega hau tuma vegetables na gatoma kamwe na gacai akanyua muthuri akanyua wega ati muthuri ati niwe wiriko haria no reka fries ciothe sausage matumbe merĩ tothi kwanja indo cia ngano na Mandacu citikuonagĩrĩria shabashi bofuro icio ciothe ngano yothe nĩ gũthi na mbere na kũgũnda gũtũma ongerera maguta thĩinĩ wa urie wega na ngima ũngĩhota ũrĩa ya gĩthĩi ĩrĩa ĩhuana ateta hĩa wega icoke rĩo na tũkabici tũ wega hau ũguo kana mũrenda kana mboga nĩ kana icio mboga cia kienyeji tondũ ũmenyo hĩndĩ ũrathiĩ na mbere na kũrĩa irio ici twacita junks ũthiaga na mbere na kũrĩa handa na tuga hatirĩ hĩndĩ ũrĩ wakora mũgũnda ũhandĩtwo mĩtĩ kĩrĩa gĩkũrĩte kũu thĩ gĩothe no kĩrĩhotoma okorwo nĩ handũ hahandĩtwo mĩbaũ kana mĩtĩ yothe indo ciothe cia hau thĩ cithiaga na mbere na kũhoha tondu akumwo nutrients na noguo diet ihuana indo icio cina kũu thĩ nacio cithiaga cihohete wakora citirĩ mwĩrĩ mwega yathi uguo ko yari bazuka yathi tukete pisto wakora maũndũ macio nĩ mahua nĩ hahanĩka mũno nyingĩ mũthuri oguo arathi na mbere na kũrĩa ũru noguo hormone yake ĩthiĩ ĩgĩcokete thĩ tũgira tu nĩ magĩa thĩna wa hormone imbalance wakora hormone ya mũthuri ĩtagwo testosterone nĩ ĩracoka thĩ mũno na wakora mũthuri ũcio anjĩ kũgĩa nyondo nĩ anjĩ kũgĩa hips nĩ anjĩ ũko nginya ona ndangĩhota kwambata stairs ici njamba ĩrathiĩ ĩkĩrũgamaga stairs-inĩ tondũ onake ndahota tondũ wa nginya mĩrĩre yake ti mĩega kumania na hau mazoezi athuri meke mazoezi muthuri agateya gũthi magũrũ twĩke gũthi okorwo nĩ gym na gym to nginya ũkarĩhe gym no wĩkĩre mũgithi nyũmba kũu na mũtumia yaku mwĩ bedroom mũhingĩte muine onokorwo mũrĩ ahonoku muine nĩguo okorwo nĩkĩo okorwo mũtikĩigua icio mwĩkĩre cia kĩgoco iria mũkĩinaga muine wega wakinya sadi kanitha andũ makaina piũ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũkagoca na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo ũgĩthigina rĩ hĩndĩ wate calories icio ciothe na mazoezi macio nĩ watũma mwĩrĩ waku ũthiĩ na mbere na kũgĩa hinya ũcio nĩ ũndũ wa ũngĩhota gwĩka ningĩ kwĩna remedies cia mũciĩ ũrĩa ũngĩhota gwĩka nĩ wega tũkarĩaga indo ta mbegũ cia marenge cikorwo ci njega mũno fruits matunda nĩ mega mũno otoguo nguĩte indo ta ndũma na ngwacĩ na ikwa icio nĩ njega mũno by the way na citiikio maguta-inĩ cicinwo thiota nĩ thiota kumbĩka na mũgwe
Sikahia wega uguo. Na riu tutakiri muhuri thikũ ici. Ndoge utogitherũkia na mai. Gũtherũkia. No utherũkie na mai ucirie citagũgeirwo maguta. Tondu eka uguo ri mũnaku nĩ ũka. Ningĩ okorwo wĩna underlying medical condition, tuge okorwo nĩ wĩna thĩna ta arthritis. Twaugire ũngĩgĩa handũ hothe haratura, rĩandacu rĩtiendaga pain o yothe. Tondu arthritis thikũ cianyita kĩara kĩrĩa kĩnene nĩ tondũ wa gout na andũ icio. Ũngĩcoka ũthiĩ na kĩu kĩara nĩkĩo kĩwĩra mũnene mũno wa gwĩkinyĩra. Ũngĩcoka ũthiĩ kĩhutio nĩ mũrĩngĩti. Mundu ucio ni atuo ni rĩandacu na yahotoma. Ũguo rĩandacu ni okorwo nĩ pain wĩnayo, okorwo na mũrimũ wothe nĩ ũrigitwo. Secondly, angĩkorwo wĩna thĩna wa cukari, tuga andũ aingĩ me thĩna wa cukari nĩ ũkoraga tondũ hormone ya mũthuri nĩ gũcoka thĩ tondũ wa cukari ũyũ wĩnaguo rĩ, nĩ arigitwo cukari wake ũkorwo stabilize wega. Bazuka waugire don't cook it. Haya, secondly, otoguo rauga, okorwo nĩ ũrutaga wĩra handũ hena ũrugarĩ mũingĩ mũno, tuge okorwo truck driver na atumia matie kũhũra thuri aya matũra truck drivers aya mathiaga kũbomba magathi marafa magathi na kũu Rwanda na ngari cia mahinda. Andũ acio nĩo mĩciĩ yao ĩthũkaga mũno, truck drivers na ndereba matatũ na kĩ. Tondũ njamba ĩno rĩ, gĩtĩ gĩrĩa aikarĩire kĩna rugarĩ mũingĩ mũno, injini cia ngari ici cirahiũha mũno. Na twaugire mwĩrĩ wa mũndũ temperature yayo ĩkoragwo 37 degrees Celsius. Yes. Nayo urugarĩ wa genitals kana wa njara nene ya muthuri waguo nĩ ukorwo wĩ kuma 30 to 32. Uguo nĩ ukorwo wĩ mwĩhae hanini, na nĩkĩo ũkoraga mwathani athondekete uciaru wa muthuri na njĩra njega. Wambere ucio ukoragwo mwena wa thĩ, na ningĩ wacoka wathondekwo na muscle citagwo cremasters. Cremaster rĩ, muscle cithondekete scrotum nĩgetha hĩndĩ kwĩna rugarĩ cigataha heho. Hĩndĩ ya kwĩna heho wathi kũndũ kũra freeze kũndũ kwĩna heho nyingĩ cigacokanĩra cigathi gũtaha gwetha kĩ karugari. Ũguo cikoragwo cikara environment njega. Ũguo athuri matiĩ gwĩkĩra nguo nyingĩ. Athuri okorwo nĩ andũ acio truck drivers, atumia ao manyite muthuri ũyũ ti handũ andũ aingĩ meciagia atĩ muthuri ũyũ matirĩ bazuka atĩ mũndũ ũyũ anga ena mutumia sarga ena mutumia ũngĩ morongo ena angĩ na gũtirĩ athuri matiumbanaga ũguo atumia meciragia nĩ tondũ wa engine ĩno ya ngari gũkorwo ĩhiũ mũno rĩ. Na twaugire don't cook your balls, ndũgahandũ hena ũrugarĩ mũingĩ mũno. When you cook your balls, hormone yaku ya mũndũrũme nĩ kwaga gũthondekwo na njĩra njega na ĩthondekagwo thĩinĩ wa testicles. Ũguo ya gũthondekwo rĩ, rĩandacu rĩaku rĩrĩathiĩ thĩ, ũrĩragwo wĩ njamba wa pistol na ndũrĩ wa bazuka tondũ wa rugarĩ ũcio. Ũguo athuri na atumia twaugire atĩa maikare mehe nyingĩ. Atumia matigetige kwĩhumba nguo nyingĩ. Twaugire ona kũngĩhoteka kawa mũnyinyi gatigatigwo nako. Kambe gatigwo nako na gũtirĩ mũrimũ kahonagia. Tigo hĩndĩ ĩrĩa ya mambura au batara wĩkĩrwo nĩgetha banga. Otherwise thikũ ici ingĩ ciothe reke mũtumia ikare free, reke tuhihie. Tuhihie wega mũno tondũ kũgirĩrĩria mafango infections, kũgirĩrĩria ma infection maingĩ gwĩthũaga, ukoragwo ruo mũndũ nĩ aigua kũrĩa na aya manikaga wa mũnyinyi bedroom. Ũngĩanĩka wa mũnyinyi bedroom ucoke wĩigĩre gatarũ atumia ruo mekaga ũhũraga ũkoraga mũtumia ahũra wa mũnyinyi gwethambira naguo acoke hau acuria harĩa kĩnyamũ-inĩ gĩa shower rĩ aigĩra hau igũrũ aigĩra gataurũ hau igũrũ ũguo. Hĩndĩ ĩno ũkũria ũrakũria yeast ciana itikone wa mũnyinyi nĩ nguo na cia ũnokorwo cita ithatũ ciakorwo ciĩ nyingĩ kana igĩrĩ cikĩrĩ ciake na no waciĩkĩrwo hĩndĩ ya thikũ iria ithatũ cia mambura wambe na thikũ ici ingĩ ciothe nĩ freestyle. Ya reke tũhihie nĩguo angeci kwanja rua cianĩkagwo kũ ja riũa-inĩ hau mbere harĩa njete ndũĩ tene cia nĩ nguo no mĩa tene ciakaga atĩa tene ciakoragwo cikĩanĩkwo thĩinĩ tondũ nĩ ciahĩaga nĩ acid mũno tondũ citiarĩ nyingĩ. No kũrĩa rĩu mũndũ ekĩrire kuma mande akahũra ekĩra ho rũciinĩ akahũra gakorwo gabutho kaguo. Na waugire cigateagwo nĩ ũndũ wa in case recurrence ya yeast. Ũngĩgĩa infection tia gũtinda atĩ nĩ wekĩrire mũno nĩ ũkahũri thutha wa infection no gũthondekwo ũrĩa mbote tu tũtirĩ goro thikũ ici tumba pepte nĩguo na nginya kwĩna twa twendi ciĩkuo nguo ici hena njamba ĩtagwo ate ya panty ũyũ wa mathuruarĩ na mendagia nguo njega. Ũguo nĩ wega twaikara tũgĩcenjagia tiguo tũrekĩrĩte nguo icio then okorwo nĩ tohoro no andũ maikarage nĩ ũndũ wa aeration magaikara ũguo rĩmwe tũkahihia ũkahiũka ũguo ũkahihia we gũtirĩ kengwĩra no ekĩra gĩkuo kĩnene ũguo gĩkuo kĩna space njega ya rĩera wethiĩ wetigana na andũ ũrĩa makuga tondũ kengũria mũtumia ũngĩgwa ũngĩhĩkwo andũ gũkorwo wĩburi atĩ mũno ndũgĩkĩra kĩnyatha ona kĩa mũtheri ũgũcurũria harĩa wĩkĩra kĩnyatha kĩa mzaĩ wĩkĩre gĩthikati igũrũ umĩre kambĩ tondũ ũkoraga atumia aingĩ mekĩrĩte nguo ekĩra kambũnyinyi baika mithi nguo nyingĩ na afu kĩa mũbuto. Ona mũtumia angĩhota anyihanyihie kĩra mĩbuto nĩguo wega twĩkĩre thikate ĩyo no smart ona ga smart ũguo nĩ tondũ wa aeration rĩera nĩ rĩega mũno no ti ũkehingĩra ũthiginage maũndũ macio mothe atumia marore maũndũ macio mothe
Wanyita hau. O tugithi na mbere na uhoro wa bazuka tugathi na mbere na kunyitanira na Ngechu wa Riandachu na nigetha tuthii na mbere na kumenya maundu megie ugima wa ciari na ni maundu maria mataragio no guku twaragio guo nigetha andu magakimenya mauga wa munyinyi wanikagwo hau njago ngesa ije onye naona aone wa munyinyi ni nguo ta iria ingi si ndio twambiririe tuthii thiini wa league bet na nigetha ukorwo ukimenya uria kwihotanira ciringi milioni 1 na league bet aria mokite nigetha guguhuthiria uhoro waku wa gutuika millionaire uturaga wirireirie gutuika millionaire ihinda ni riri na league bet na ni undu muhuthu uguthie thiini wa M-Pesa paybill wandike number 299690 299690 ucoke account name ya gwitie wandike Kameme wandika Kameme ni ugutuma ikurehere uria kwagire gukorwo ukibeti na ni game 10 ubeti ucoke waringithania goru ukorwo ukinengererio 1.5 million kwina bonathi 50,000 and 20,000 kwina muhotani tondu ithuothe turi ahotani wambiriria ngikorwo guthaka league bet umuthi wiriria mbere ni ukuheo beti ingi utekuriha ona kitondu ithuothe turi ahotani thutha wa show ni ngukorwo nginengereria andu eri ciringi 5,000 ni undu wa kuingira tu thiini wa league bet ni uhuthu muno tondu matikurehagira game nyingi makurehagira o 10 ugakorwo ugithaka no kahotana ndwetagiririo kuneo besha wahotana uneanagiririo besha ciaku hapo gutire gwitirio cucu wanyu muhuro bica anga muine mwikirwo t-shirt ciana kwanga kiu ni unengererio besha winuke ugathie mutu urie ngima ndio na maundu mothe ndimekwagirira o tugithia na mbere na kwaraniria na ndagitari Ngechu. Facebook ni Kameme TV Kenya live, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Ndetagwo wa Ngechu wa Karaoke thiini wa Facebook page yakwa, Wangeshi the brand thiini wa Instagram na YouTube ndetagwo wa Ngechu wa Karaoke. By the way wetagwo atia Facebook? Facebook etagwo Ngechu wa Riandachu. Wa Riandachu? Eni. Ndutigana na rio? Ngechu wa Riandachu. Nditoro wa no kiyo kia Riandachu. Ngechu wa Riandachu. Bazuka no ginya rona mukuferio roro tono. Mundu mene mukuferio. No to uga perception ya mafuti. Mafuti. Kegwire otogwo njugire muthuri ne maundu baingi muno ekaga na uhoro wa Riandachu ni umwe wa macio ekaga na ko muthuri hindu ngi araimwe kuri rent nduorire ri hindu ngi akire mone kuri habithi nduorire ri hindu ngi ndainukite tondu ari wira Githumo ugu security gutia nayo muci na ndori tondu macio maira ma muthuri ma security nginya muci niguo ono yo umwe wa Riandachu no umwe wa macio mana mawira macio ma muthuri uguo reke tuge muthuri ni athairirwo muthuri ni aheo treatment yo kono na kana athukirwo ni kuri treatment yangikia thina ne kukorwo na mathina ma misdiagnosis ate muthuri ni athie akaheo na ogwa gairo he ni kunywa mukengeria jagi nyanya akaheo ngano we cikaro no kupara akerwo hicio cia utumia tondu wa Riandachu na thuri mutige ati gifu ni githirurukirio uku ni mundu anyithe gifu uguo ati agagacagi agakirwo gakombe gacingi 20 icio ngano wa thuri tabarani tuke macio makitwo mahinda tolo nginya otheru itu tutirakirora niguo wakora mundu okindu giothe aheo akanywa tona igura ni Riandachu ri gubatara rirorwo ni mundu wina umenyo ucio mero ndagitari wina umenyo ucio na ri hiano itaru kingisha beta health undu tumwatwikaga tukamenya twamba ka research yo thuthuria wa dawa iria ungitumira aikoni hakinya hu ni ugucitumira chonjo reke tukora tukea feedback 1 thiini wa Facebook thiini wa Instagram thiini wa ndumiriri nguhi na nigetha ucokie urudishe hiyo maswali daktari Gona mundu gwitwa thanks for the show during hiyo Riandachu mie huwa naumia during the game even if it's agigeria atia ni aiguaga ruo na riria arambiriria gukorwa agithie igongona-ini thina ni uriku tarudisha hiyo umeshika mundu ngi aroria tiriri mimi wecamania na muthuri wake ndaiguaga ona ki na ndari aigua ona ki no we sawa thina niki na ni mutumia na ngwiriria atumia mena thina nyekirie muno mwiroreria rauga atiriri wangecimanie ndina thina wa gwithwa njira ya uciari nginya ngagia ironda ndina miaka 21 na ndina kana kamwe no ndire muthuri thina niki nyuranyita yanyita muno ndiachereka cio ni ciuria ithatu twambe tucokie icio nigetha riri tutigeke athi tutikariganirwo ni icio ingi nigetha tuthi kuri iyo ingi rudisha maswali haya kwena ucio wa mwisho auga ena kwaleti horo akuigua ruo ndi ari Riandachu tawo dyspareunia atetago ndo dyspareunia dyspareunia ni painful intercourse hindi ya mutumia araigua ruo na tugire athuri nao manyite
mutumia yake igoro na hindi arakena tondu tugire muthuri akiugireirwo tugire muthuri uri hotanaga muno kana timu iri hotanaga wega ri ni ria ina macambeki maingi no ntaru kuria Kasarani uria kurarira macambeki magingĩha kĩharo ri ni mamotivateaga timu ĩrĩa maracambĩkĩra. Macambĩkire unta kuga atia? Mutumia niwe cambĩkia wa game. Basi ukate nginya ukora. Ukora ukamira riu ni ukujuraga undi. Unaona ũngĩthi na mbere na kũmu-encourage kũmugĩrĩria kũgĩrĩria njamba ĩno. Ti kũmũria mũndũrũme na basi kana kũmwĩtia bithi hau ũguo. Atĩ ng'ano renda citienda nginya gwĩtio kĩndũ. Matienda rĩtio bithi. Ũngĩtia mũthuri kana ũmwĩre akwĩra athuri maugaga hĩndĩ ĩyo. Muti undu maregaga ona thuri ingi mendagia migunda hindi iyo maneanaga buroti hindi iyo hindi iyo tondu matiendaga guthikiriria engage uhoro ungi Riandachu ni riahotoma ndangihota guconcentrate uguo hindi turauga uhoro wa mutumia nake anyite atiriri hindi ria mutumia arauga mbu ya ruo ruri araigua hindi ya Riandachu ri muthuri nake ni wega anyite ruo torota gwiciria madam ararira ni gukena no akora ni ruo ruri araigua tondu otoceuga uguo no akora ena infections enacio infection cikiko enacio nita ukorwo anagia PID kana STIs mirimu ya kwatanio kimwiriri ni thia agatuma mutumia ageironda na kuria njira ya uciari agatuma aroruhe akorwo tuone nda ya kianda ona ingĩ nĩmableedaga hĩndĩ ĩyo ya Riandachu wakora mutumia tondu ena kĩronda kũrĩa thĩinĩ nĩ aroruhire rĩ ena infection kaita karaya rĩ nĩ akũbleed na ũngĩ nĩakũigua ruo mũno ũguo ũndũ wa mbere nĩ ambe athiĩ arorwo kana infection ĩnacio okorwo nĩ infection nĩ ciambe cirigitwo nake mũthuri understand na ti ũhoro wa gũthondeka mũthuri woike mathondekwo marĩ erĩ muthuri na mutumia okorwo nĩ STIs muthondekwo inyuĩ otherwise muthuri a mutumia agathondekwo na athuri matithia thibitari ucio niguo thĩna mũnene maregire mutumia athia agathondekwo woike ayoka akanjĩrĩria thĩna ũrĩa wacoka ũrĩngĩ atũreragwo we infection ici ndimenyaga kũrĩa ũrutaga we no yo gĩaga tondu athuri matigia dalili kaingĩ ũguo nĩ ũkora rĩngĩ no korwo nĩ infection mena cio nyingĩ no ngĩrauga atĩ nĩ akoretwo mena muthuri wake na ndagĩaga nda mathĩna ma infertility ke ngwĩra wa Ngeci nĩ maingĩ ũyũ auga nĩ ethũaga kũrĩ mũndũ ethũaga no ndarĩ muthuri ona ndarĩ muthuri kĩndũ kĩrĩa gĩtũma wĩthũe actually ona kaingĩ ndĩkorwo STI cia gukorwo wi millionaire cienda nduke wetagirira ki gutuika millionaire Ligibet thaka umuthi na nigetha utuike muhotani tucokerie wa mwisho nigetha turikiririe hena ucio wari horo wa gwithwa damu na kaingĩ ko fungal infection uguo nĩ ũkora nginya ciana nini cigiaga ũkora kana kanini kena mĩaka 8 na mĩaka 10 nĩ karethwa no tikuga atĩ mũndũ ũcio ena STI tikuga na mũrimũ wa kũgwatanio kĩmwĩrĩ nĩ ũhoro ũcio wakuonekaga nguo thĩinĩ ũhoro ũcio wa mũndũ ũkoragwo rĩngĩ nĩekĩrire nguo nyingĩ mũndũ ũkoragwo rĩngĩ ndarĩ na ũtheru wa kũigana nĩ ũhoro wa hygiene mũno na no cioro ici cia kaingĩ ũkora infection cigũthikuma mũhe mũndũ ũmwe nginya mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtakoretwo sexually active kana mũndũ tathiaga na ũtakobanagia na mũndũ ũguo tikuga nĩ STI na athuri matige kũhũra atumia atumia mahũragwo marumagwo makĩragwo we ũthiaga na kũu nja we ng'ang'ano nyingĩ ũkarumwo ciugo nyingĩ no kwa rĩngĩ no candidiasis na kĩndũ kĩa mbere no gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ mũthimwo menyeke thĩna nĩ ũrĩkũ from there atritwo wega na thĩna ũcio ũthire ũguo bara nyingĩ cithire ũcio ũngĩ ari ũhoro wa kũgĩa mwana tiko akeria umwe akeria okay uhoro wa infertility na ni thina munene thini wa bũrũri witũ na thina wa andũ aitũ andũ aingĩ matirahota kũgĩa ciana na ingĩ nĩ kũrĩ ya mbere no kũrĩ ingĩ ana kana ka mbere ndahota kũgĩa ga kerĩ na andũ aingĩ makwamĩte haha ũkorwo atĩ mena secondary infertility kana infertility no ya kerĩ ana kana ka mĩaka 10 ũgira kana ka mĩaka 15 ũgira kana ka mĩaka 3 ndahota kũgĩa mwana rĩngĩ no he mathĩna maingĩ mangĩ happen no ũgĩe infertility na mũthuri no agĩe kana mũtumia agĩe ũguo mũthuri tikuga ani ndai na mũtanga friend yakwa ya mbere nĩ twae na kana kamwe niugu we mutumia no utaragĩa gutire mundu utangĩgĩa second degree infertility gutire mundu utangĩgĩa mwana ona ko nĩ agĩte hau mbere-inĩ ũguo mũthuri na mutumia mathiĩ thibitarĩ erĩ maitete guoko tondu tuaga uhoro wa fertility igwa na muomboko muomboko ndũinagwo nĩ mundu ũmwe wĩnagwo nĩ andũ igana nĩ andũ erĩ ũguo tikuga atĩ mutumia aku nĩ agũthiĩ thibitarĩ agathondekwo infertility ya haya nĩ kũrekereria tũrarekereria ndagĩtarĩ na nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩũka thibitarĩ gwaku na nĩgetha ũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria nĩ njũĩ nĩ ũteithĩrĩirie andũ aingĩ mũno nginya kũgĩa twana mũno na gũcokia kũrũgamia Riandachu rĩngĩ hatarĩ gũtũmĩra ndawa andũ matige gũtũmĩra ndawa icio ciramoraga mũndũ angĩgũkora kũ kamera namba ĩmwe kiugo kĩa mũico na kũrĩa mũndũ angĩkuona kiugo kĩa mũico ingĩra athuri ndũgetigĩre kũnyua ndawa ũkenie mũndũ cikũragage okorwo wĩna no hote a dynamic ndĩmetie dynamic okorwo no hote onokorwo nĩ once a week tia gũtinda ũkĩũraga tondũ wa mũndũ wa kerĩ aikorwo ona rĩu nĩ gũthũkire biũ na maũndũ ti mega no ũcere kiriniki cia mbere tũrĩ ndawa njega mũno ĩtagwo Testo Plus ũhoro wa kuongerera athuri ma Riandachu na tũkorwo kũrĩa ũkayore kiriniki ĩtagwo Better Health
Kayole Masimba uko Nairobi wala kuma Monday nginya Sunday na ndege githora ya 45 hari iguru wa Casmat ukinya ya 45 ri Casmat ri mwana wa 44 kana kwina Equity tuko ku second floor na gikawa ngore hari ya mulango soko nyumba itagwo Alingo Plaza second floor kutuigura muthenya na ngerikari andu itwa tiriri Thursday ndagathika andu etagwo Rwambogo kuguragwo every Thursday ndagitari itu muthe matikia na Ivasha andu etagwo Mount Rogon Troje kugura na Ivas kubwa na macherere kuo ugenda kunjuria kiuria Facebook yakwa ni Ngechu wa Riandachu namba yako ya thimu no uhurie 0718 101010 0718 101010 huri athi munjuria kiuria bazuka tuonane etiguo kabisa thengio muno ni ndu akunyitanira na ithuĩ thengio ni ndu akwenda Kameme TV ni wakeigua andu aria matakoragwo na wa munyinyi kando na andu aria matakoragwo na utikwagana kuri andu muga ni mwaganu ni ugima wa mwiri my friend na muno ane kuoja tiga kumwanika ni ukurehe infection mwanike nja twerwo atire ni ndagitari wa munyinyi ni nguo ta iria ingi no material ipigwe pege hapo mbere ichomwe na jua germs riende na wanangikorwo wari na infection te wa munyinyi ucio wa munyinyi ni 50 gura ingi si ndio tondu ni ukujiri infect athuri nao mutige kuhenio ati kurima mafuti manana niguo gukorwo wi muthuri mukinyaniru usidanganywe rima ifuti rimwe ohinyie mutumia nake utiga gwetagira muthuri waku ndoni homu na akinyaga muthurwa coka mucemanie mukona muci mwega na wakeigua ati Riandachu ni sensitive ritiendaga manegene no tugu